Harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ngakĩhoka no ũragĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Gĩkũyũ TV. Nĩ twagĩũka nĩguo tũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria mohoro, nĩ amu ndakĩrora mwena ũrĩa ũngĩ ithaa narĩo rĩhandĩte oro wega. Tũgakĩhoka atĩ nĩ watindia thayũ kuma rĩrĩa ũkĩarahũkire nginyagia mathaa maya tũragĩtuĩka gũcemania. Na ithuĩ nĩ twatinda o wega o tũgĩkũmathĩra mohoro kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nginyagia nja wa bũrũri. No mbere ndaya, gavana wa kaunti ya Samburu Moses Kasaine gũikio ngono agĩkuruhanio na ngukumio. Anĩrĩra mũrũgamo waku wĩgiĩ kura ya mawoni ya referendum, Uhuru kũũrio. Thirikari nĩ ĩgũcokeria mĩhang'o ya kũmomora mĩako ĩrĩa yakĩtwo hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi. Manathi gũbutwo wĩra mwena wa West Pokot. Oho nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera mohoro megiĩ mathako tũkĩreherwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ken Maina, koguo ndũkae gũthiĩ kũraya. Mohoro ma Gĩkũyũ TV ũkĩreherwo nĩ Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere nĩguo tũkorwo tũgĩkũrehera mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko oĩkaine ta Susan Kibe. Na niĩ ngetwo wa Njirũ wa Mora. Twambĩrĩrie gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Samburu Moses Kasaine nĩ akorirwo agĩikio ngono nĩ maabitha a kamĩtĩ ya kũrũha na ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ EACC, kũrĩa nakuo mũngũrũri ũtabanĩrio nyũmba-inĩ yake gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi o ũndũ ũmwe na mwena wa Samburu. Kasain marĩ hamwe na abitha angĩ a kaunti yake maregũkorerwo gũkorwo mongumĩtie kĩgĩna kĩa birioni 2. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩno ya EACC, nĩwe Mbarak Twalib, nĩ augĩte atĩ nĩ kũrĩ na ũira mũiganu wa kuonania atĩ aya kana maobitha aya nĩ makoretwo marĩ na kambuni iria ikoretwo ikĩheo kandarathi thĩinĩ wa kaunti ĩno. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ mũingĩ kuma kaunti ya Kisii marĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa kwamũkĩra motungata ma kũrũhana mũrimũ wa kansa thikũ nini ciũkĩte, thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta kũrũgũria waki wa ceceni ya kũrigita mũrimũ wa kansa ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi birioni 2.25. Oro hĩndĩ ĩyo, mũtongoria wa bũrũri no akorirwo akĩhingũra thibitarĩ wa Kisii Technical and Referral, kũrĩa ningĩ o hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno akorirwo akĩhinyĩrĩrio akorwo agĩtangatha mũrũgamo wake wĩgiĩ kura ya mawoni ya referendum. Ica ikuhĩ mũnini wake, nĩwe William Ruto, nĩ arakorirwo akĩnyita kura ĩno ya mawoni mbaru arĩ nja wa bũrũri, kũrĩa arendekithagia iturwa cia maminista ikoragwo ikĩheo andũ arĩa marĩ matongoria ta ambunge. Fellow Kenyans, I need not tell you that good health is critical to the creation of wealth and therefore reduction of poverty. And we all know, whether through our own experiences or from family and friends, how a medical emergency can shake a family's livelihood and indeed their survival. And it is for this reason that one year ago, we made a promise to guarantee all Kenyans access to affordable health care. And our answer was universal health coverage to bring the very highest standards of health, whether in prevention, in treatment, or in rehabilitation, to every Kenyan family. As a demonstration of our administration's commitment to universal health coverage, in December last year, we launched in Kisumu the four county Universal Health Care Pilot Program, and since then, we have seen Wananchi use these facilities in a bigger way than before. Tukiuma mwena wa Gĩthii nĩ atĩ minista wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Balothi Amina Mohamed nĩ akorirwo akĩrugũria mũbango wa ũheani wa kĩgĩna kĩa mathomo kĩa HELB kũrĩ arutwo a thekondarĩ hamwe na arĩa marathiĩ thukuru cia kothi cia moko. Wanjirũ wa Ngata nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Gĩthomo nĩkĩo mũnyiginyigi wa mũtũrĩre, no kwĩ mathĩna maingĩ makũmbaga andũ rĩrĩa marenda kũhingia iroto ciao, mathĩna marĩa kaingĩ macũngagĩrĩrio nĩ wagi wa mbeca. Kuona nĩ gũkoretwo na thĩna mũnene wa gĩthomo kĩa igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, minista wa gĩthomo nĩwe Amina Mohamed nĩ ahete arutwo arĩa morĩtwo nĩ hinya mwĩhoko kũgerera mũtaratara wa HELB, na ũrĩa ũteithagia arutwo arĩa matehotete na rũni nĩguo mathiĩ na mbere na mathomo mao. Distinguished ladies and gentlemen, I'm delighted to launch the HELB Agenda 2019-2023 at a time of heightened focus on reforming the higher education sector to ensure alignment with global, continental, regional, and national education goals. Kũringana na Amina nĩ atĩ arutwo arĩa mekũgunĩka na mũtaratara ũyũ nĩ arutwo 96,688 a university na arutwo 262,764 arĩa marĩ thukuru cia kothi cia moko thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2019. On the technical and vocational education and training, HELB is currently funding 24,252 students in various TVET colleges. The Ministry of Education is engaging Treasury, and we are doing that together with HELB to secure more resources to expand this reach. It's estimated that this year, 262,764 students will be placed into technical training institutes, while 90,688 will be placed in universities. Oho nĩaugĩte thirikari nĩ ĩraruta wĩra mwagĩrĩru nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũrorĩra na kũrĩa orĩtie amemba arĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa ũthii wa na mbere manyitanĩre na thirikari nĩguo gũkinyanĩria gĩtugĩ kĩa mathomo na kĩrĩa nĩ kĩmwe kĩa matanya ma mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Ladies and gentlemen, support for tertiary education is crucial to enable the realization of the government's Big Four agenda. There's an urgent need to equip more youth with the skills needed to meet the needs and demands of industry. Amina arĩtie mĩario ĩno hĩndĩ ya ũrugũrio wa mũtaratara wa mĩaka 5 na ũrĩa nĩ wa kũheana kĩgĩna kĩa mathomo kũrĩ arutwo na kĩrĩa nĩkĩo HELB. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, rĩakwa nĩ Wanjirũ Wangata. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩ ngwatanĩro na kanjũ ya magavana nĩ ĩtuĩte itua rĩa gũkorwo ĩkĩandĩka manathi mawĩra na njĩra ya kandarathi nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũtingiaru ũrĩa ũrĩ mathibitarĩ-inĩ na ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mũgomo wa manathi nĩ wakorwo ũkĩnyiha. Oho nĩ mahete manathi marĩa makoretwo marĩ mũgomo-inĩ mũkana wa kwaga kũrũgamio wĩra kuona nĩ magĩte gũtĩa mwerekera wa mũtongoria wa bũrũri wa kwaga gũcokereria mawĩra-inĩ mao. Oro hĩndĩ ĩyo nao manathi mwena wa West Pokot nĩ mabutĩtwo wĩra nĩ kwaga kũnyitana nĩ ũndũ wa kũrega gũtĩa watho wa president wa gũcokereria mawĩra. Mwena wa West Pokot gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa manathi makoretwo maigĩte mĩro yao thĩ. Ũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa haro gũtuthũka mũhaka-inĩ wa kaunti ya Turkana oro ũndũ ũmwe na Pokot kũrĩa andũ matiganĩte makuĩte na mahiũ gũkorwo makĩiywo, rĩu atongoria kuma kaunti icio cierĩ nĩ mokĩte hamwe nĩguo gũcaria kĩhonia kĩa haro ĩyo. Ũhoro ũyũ na njĩra nyandandũku reke twamũkĩre kuma kũrĩ Wahu wa Kamau. Atongoria kaunti ici matabanĩtie mũcemanio wa thayũ nĩguo kũnina ngucanio iria ikoretwo ikĩyumĩria na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ hamwe na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ wa kaunti ici cierĩ. Family yako inapigwa hapa na wewe ati unaambia hapa nyamaza, uko baba ya boma. Inaingia. Sisi tumechoka na stress ya kupuka na kupoteza na kusaa na kupoteza. Gũkĩrĩ ũguo kamĩtĩ ya ũgitĩri yugĩte nĩ ĩthagathagĩte nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wacokereria na kuhukia ciĩko ici cia wĩkinaĩ. Tumekuja kuwaeleza kwamba tutadumisha usalama katika barabara yetu ya kutoka Kapenguria mpaka Turkana. Wafanye biashara msio na wasiwasi. Hilo ndio jambo tumeshinda mchana wote tukijadiliana vile tutawachunga na vile tutaweka. Oho kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ kuongerera namba ya maabithaa a ũgitĩri mĩhaka-inĩ ya kaunti ici cierĩ arĩ njĩra ĩmwe ya kũng'ethanĩra na ekinaĩ arĩa makoretwo magĩthũkangia indo cia mũingĩ. Mbara hamwe na ngucanio gatagatĩ ka rũrĩrĩ rwa Pokot na Turkana itigĩte bamĩrĩ nyingĩ itarĩ na ũikaro, ũndũ ũrĩa mũingĩ wa kaunti ici wikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wahu wa Kamau. Ĩyo nĩ ndeto njega mũno makĩria kuona kaunti ici cierĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ nĩ cikoretwo cirĩ na haro nene mũno makĩria na angĩkorwo atongoria no moke hamwe na gũkorwo makĩaranĩria nĩ ma ndeto ya kĩhonia no ĩkorwo ĩkĩonekana mwena ũyũ na haro icio gũkorwo cigĩthira. Nĩguo tũkĩhoka atĩ atongoria nĩ megũkorwo makĩtũma andũ acio makorwo na marĩ na ngwatanĩro nĩma. Na kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri tũgũkorwo tũkĩamba gũikĩria oro hanini no tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo na mangĩ maingĩ. Nĩ ũhoro wa ma.